Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ watũhe twananĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Rwĩga rwa Mana harĩa tũmanagĩrĩria na tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ndatũragio nĩ mũgate guo wika, atũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Na rĩrĩa twĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, Ngai nĩ ahingagia maũndũ marĩa twamwĩhokera thĩinĩ wa wĩhokeku wake na nĩ atũmaga makinyanĩre. Ũguo my brother na my sister, ndũkanakue ngoro, thiĩ na mbere kumbũra maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte na maũndũ marĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake, tondũ nĩ makinyanagĩra. Ndũtũragio nĩ irio tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena irio na matingĩhota kũrĩa, ũtũragio tondũ Ngai nĩ augĩte nĩ ũgũtũra muoyo, na makĩria nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga tũkorwo kuo. Ũguo thiĩ na mbere kumbũra kiugo kĩa Ngai, no thiĩ na mbere gũgĩthoma, wĩohanie nakĩo. Ririkana Jesũ oigire atĩ igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo gĩakwa gĩtigathira. Na angĩkorwo ndũkwenda gũthira my brother na my sister, wĩohanie na kiugo kĩa Ngai, ũguo noguo ũngĩtũra muoyo, ũguo noguo ũngĩaga gũthira. Ngai angĩrotũteithia. Tũgĩũkĩria ũhoro wĩgiĩ hinya wa umbũri na ũrĩa umbũri ũcenjagia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twambĩrĩrie ibuku rĩa Ahĩbĩrania, Ngai agĩtwĩra mũrango wa 10 mũraini wa 23 atĩ tũtigateanĩrie umbũri wa wĩtĩkio witũ. Tũtigateanĩrie maũndũ marĩa tumbũraga, kĩrĩgĩro kĩrĩa tumbũraga tũtikanagĩteanĩrie, tondũ ũrĩa wakĩranĩire nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩrĩire hihi mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ona kana matukũ mahĩtũkĩte, na no ũcũthĩrĩrie ũrigwo Mwathani karĩ kwĩyarithia weyarithagia, tondũ maũndũ macio maronekana me kũraihu mũno. Aca, ndũkanateanĩrie umbũri wa kanua gaku, tondũ Ngai ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Thiĩ na mbere kuga, no gũkorwo na marurumĩ, no gũkorwo na makũmbĩ, no gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marahanĩka marĩa ũtangĩendire kuona makĩhanĩka, no ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku, na angĩkorwo nĩ aranĩire nawe kũhingia. Ngai angĩkwĩra nĩ tũgũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, ona gũkĩ kĩhuhũkanio na makũmbĩ ĩna maũndũ maritũ, ĩtĩkia no ũrĩkinya. Ngai ndatwĩrĩte thabarĩ itũ nĩ gũkorwo ĩtarĩ na mathĩna. Ũrĩa atwĩrĩte kwĩna mathĩna kana gũtarĩ, wĩhokeku wake no ũrĩtũkinyia mũciĩ. Ngai angĩrogocwo. Nĩ twathire na mbere tũkĩona atĩ kinya ũhonokio ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo twambagĩrĩria na kumbũra, wĩtĩkagia na ngoro. Ngai ena hinya, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ endaga kũhonokia, Ngai nĩ endaga ndũranie nake nginya tene na tene. No niĩ ndĩ mwĩhia, we nĩ mũtheru, ũgetĩkia igongona rĩa Mwathani witũ Jesũ rĩarutirwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩte kũrĩ Ngai. Maũndũ macio mothe ũkametĩkia na ngoro yaku, no kũmetĩkia kuo gwika gũtingĩgũteithia, no nginya umbũre. Kĩo maandĩko maratũmĩra ibuku rĩa Aroma 10 mũraini wa 9, no atĩ ũngiumbũra na kanua gaku Jesũ nĩ Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩ amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Ũguo nĩguo ũhonokio ũkaga. Mũraini wa 10 ũgakwĩra atĩrĩ, nĩ gũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake, ũgetĩkia maũndũ manene. Mwaka ũyũ nĩ ngũiyũrĩrĩra, mwaka ũyũ nĩ ngũrathimwo, mwaka ũyũ nĩ nguona Ngai akĩnyambararia na agĩka maũndũ manene. Ũgetĩkia, ũgatuo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, na ũkoimbũra na kanua gaku ũgakĩhonokio. Rĩrĩa waumbũra maũndũ macio wĩtĩkĩtie, hau nĩho ũhonokio ũkaga. Ona mũiko oigire atĩ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga, kĩarie nĩgetha wone ũhotani wa Ngai. Ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai wonekanaga rĩrĩa maumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere tũrona atĩ ona maũndũ mangĩkorwo mathũkĩte atĩ athiĩ na mbere gwĩtĩkia ũrĩa Ngai akwĩrire. Ta mũtumia mũcũnemu akĩrĩrwo mwana nĩ Ngai, agĩcoka agĩkua. Rĩrĩa atwaraga mwana ũyũ kwĩ Elisha, kana rĩrĩa athiaga kwĩ Elisha nĩgetha mwĩre ũhoro wa mwana ũyũ gũkua, angĩatũnganire na mũndũ amwĩraga maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega, nĩ ndahĩrwo mwana nĩ Ngai, maũndũ nĩ mega, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ areheretie gĩconoko gĩakwa rĩu kĩhana ta gĩacoka, maũndũ nĩ mega, nĩ ndĩramenya mwaka ũyũ nĩ ndĩtĩkagia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manene, no andũ marandora magathekerera, maũndũ nĩ mega. Thiĩ na mbere kumbũra maũndũ marĩa ũngĩenda kuona Ngai agĩgwĩkĩra. Na mũtumia mũcũnemu nĩ amũkĩrire mwana wake arĩ muoyo, tondũ ndaigana gũteanĩria umbũri wa kanua gake. Ngai angĩrogocwo. Rĩrĩa Ezekieli atwarirwo nĩ Ngai gĩtuamba kĩna mahĩndĩ momũ, na akĩona mahĩndĩ maingĩ mũno momũ, akĩũrio nĩ Ngai, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no matũre muoyo? Ndetuire kĩmenyi, akiuga we ndũrona ũrĩa momete,
akiuga kwa akihoteka atia ona tikaba gugiciara mweru no Ngai akira Ezekieli ni ndikoragwo na kiugo kia muico irathira mahindi maya na nimegucoka muoyo na reke ngwire riria arathire mahindi maria magicoka muoyo ndiui ni mahindi mariku makioneki giaku makiroto giaku maundu maria witikagiria Ngai mwaka uyu mahana ta momite na ta makuite Ngai arakwira marathire nimegucoka muoyo marathire nimegucoka muoyo Ngai uria wacokirie mahindi ma Ezekieli muoyo ni ucokia maku muoyo tondu ni mwihokeku ira ni turonire ati tukiumbura maundu maria tutangienda kuona ni mahanikaga riria Israeli metigirire marimo na makiambiria kuga marimo mayu ni manene muno ithuĩ tuhana ta ndahi maitho-inĩ mao macio nĩ megũtũhota macoke moe atumia aitũ na moe ciana citũ maciũrage tutigũthiĩ nĩ ũndũ wa marimo macio Ngai akĩmera ciugo icio mwaria nĩ ndacigua na nĩ ngũhingia ũguo mwaumbũra moiga nĩ mũrenda gũkua mũgũkwĩra werũ-inĩ ũyũ ciana icio mũraiga nĩ igakuo mĩgwate tondũ ndũngiumbũra igũrũ rĩgiĩ mwana waku no umbũrire igũrũ rĩgiĩ mwana wa mũtũrĩre waku icio nĩcio ngahe bũrũri ũcio mwanyarara ndiũĩ nĩ umbũri ũrĩkũ ũraumbũra ũkauga maũndũ nĩ maritũ gũtingĩhoteka maya matingĩkĩka Ngai arakwĩra thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩrĩgĩrĩro gĩaku thiĩ na mbere kumbũra atĩ nĩ mekũhoteka na nĩ ũkuona Ngai akĩmahota tondu gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai angĩrogocwo reke tũhoye nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũririkania tũthiĩ na mbere kumbũra maũndũ marĩa tũngĩenda kuona ũgĩtwĩkĩra tuthiĩ na mbere kumbũra kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrĩ nakĩo thĩinĩ waku tondũ tũtũragio muoyo nĩ kumbũra teithia my brother and my sister harĩa kĩrĩgĩrĩro kiumĩte na gĩkahana ta gĩgakuĩte harĩa maraigua nĩ makinyĩte mũico wao mateithie kumbũra muoyo na maumbũre maũndũ manene marĩa mangĩenda kuona ũkĩmekĩra thĩkĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya twetĩkia amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku Ngai agwĩke wega na gũtũgetithia thayũ wĩ kĩrathimo nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ Ngai akũrathime na agwĩke wega asante sana rathimo nĩ Ngai thengiũ mũno